kuona ati mashira 27 nimo mandikithitio honge-ini ici wabici-ini ya mutongoria wa thitango cia muingi guku bururi-ini kuria ni kugira riboti iria icabithitio maumirira ma utwiria wa ruhonge rwa kuhurana ungumania bururi-ini EACC iria icabithitio ngatheti-ini ya thirikari. Ni riboti ya uthuthuria wa kuma mweri wa 10 wa mwaka muhituku. Riboti ino kuri na fairo cia thitango iria irikite kuneanwo kuri mutongoria wa thitango cia muingi igitetera matua make niguo guthie na mbere na uthuthuria ingi ikireka gucokio kuri honge ruru rwa kuhurana ungumania rwa EACC. Na ripoti eo ni